Magana ma mandagĩtarĩ a kuuma nja wa bũrũri arĩa marutaga wĩra gũkũ bũrũri-inĩ rĩu matikwerũhĩrio marũa ma ũtungata, na ũũ nĩ kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Duale. Duale arauga thirikari ĩrakinyanĩria maya nĩguo gũtura mĩeke kũrĩ makiri ma mandagĩtarĩ kuuma gũkũ bũrũri-inĩ arĩa matarĩ na mawĩra. I was waiting for the renewal of license January. So since Monday, I think I have given rejection to more than 200 foreign doctors. Some of them, they have been banned by their regulator in their country of origin. Duale arauga watho ũyũ nĩ wambĩrĩirie gũkinyanĩrio, no ti mandagĩtarĩ othe kuuma nja wa bũrũri mahingĩrĩirio. We have thousands of our Kenyan medical doctors who have no jobs. We will only allow a foreign doctor to practice in our country if that foreign doctor has a specialty that is not found in our country. Kũringana na Duale, mamwe ma mandagĩtarĩ arĩa maratungata gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekĩrĩirwo mĩkana ya kũruta mawĩra mabũrũri-inĩ mao, no moka gũkũ makegangara. So Kenya was just a place where somebody will walk in and start a clinic. It might be very unpopular, but basic doctors, medical officer, dentist, radiologist, the director of medical service guides me every morning. He tells me this specialty is plenty. Mathibitarĩ ma mĩceni no mo mahetwo rũtha rwa kwandĩka mandagĩtarĩ kuuma nja wa bũrũri, no acio angĩ mekĩrĩirwo mũkana mũhiũ. Mission hospitals, because they do charity, if they get 1 or 2 or 3 doctors, specialists who will run the facility, I will consider mission hospitals. So if you continue treating, we will arrest you. We have already notified the immigration department. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.